na maina hau niho muoyo witu wonekeire na ni kuri kindu gitagwo Good Friday na Easter Monday na Good Friday ni muthenya uria Jesu ambirwo na Jesu atanambore ni undu waritio kuma kiambiriria minyamaro iria Jesu ekuhetukira na hau niho hari mwisho thini wa Good Friday muthenya uria ambirwo niho hari mwisho ha minyamaro iria Jesu anyamarikire kuma hau aikuruke kwa ngoma tondu Jesu undu ucio ni njaritirigio haha no ni ngwenda kwamba kuhutia horo wa minyamaro tondu Jesu ni atwikite ni akanyamario na ni akarejectwo na nikio uigwa ngiregana na ndora maugaga atiriri ati mainoraga guteithika muturire-ini tondu wina spirit of rejection ri Jesu Kristo ni amikuire yothe tondu niwe wa rejected ithu tutirejectagwo ithu tuciaragwo ni Kristo twitikirikite thiini wake na thiini wa mutharabaini andu ni meciragia atiriri niho twahonokeire no mutharabaini tiho twahonokeire na nikio ngwenda kwariria andu muthenya wa muthi tondu kwi andu maugaga mwathani ndoka mutharabaini waku mutharabaini wari sign ya Jesu gutwika gaturume ka Ngai na kaigongona tondu gathinjirwo hau na thinjirwo hau ri akiturekera thakame yake yaitika agiturekera mehia maria mekitwo ni Adamu maria mekagwo na maria magekwo icio ire yari nene muno gatagate ka Ngai na andu ake ya mehia ri tondu ugaga gatagate gakwa na inywe hena kirima kia mehia na mehia manyu matunihite ta meri ya karakori mathireire hau koguo kuma muthenya ucio ri gutiri hindi Ngai oragia mundu ni tondu wa kindu gitagwo mehia tondu mehia ni andirire namo riu Ngai oragia mundu ni tondu wako wa kumwitikia na mau nimo mehia manene muno na arikia haria Jesu augire atiriri it is finished na Biblia yugaga Ngai akihuka akirora na kungi agitiganiria Jesu no nducio no kinyo ngiekikire tondu hindiria ungithoma ungikorwo wikite study wega ri Biblia yugaga ati Jesu ahia na agaturume gathinjitwo ringi na andu ingi ni moragia ringi athinjitwo ri kana arutitwo igongona ri no ungithoma Biblia ri ni kuonagia tondu Biblia yugaga atiriri hindiria Ngai erire Abraham ukira na nigetha ujoere mwana udutire mwana uyu na akiambata nake kirima-ini athi kumurutari o hindi arathi kumutheca na kahiu guo ri agithi Ngai akimunyita guoko no ngiona mundu ranyitwo guoko ni Ngai ni ageretie muno tondu ni guikia aikagia akirwo Abraham wihugure ehugura akionaga ndurume kihinga-ini akimioya akimithinja amithinja ri hindira Jesu okire gutwikaga ni ta gaturume gathinjitwo ringi kiuria gitu giakoragwo atiriri athinjitwo ni Abraham no anyita athinjwo ni Abraham ri ungithoma Jesu akiaria arauga atiriri ati nake Abraham ri ari we ithe wanyu ri ni eririirie muno kuona matuko makwa na ni amonire na agikena makimuria mwathani orori we oraciarirwo muthenya ungi haha ni Joseph mutheremara na ni tumuwi Abraham ni ithe wa maithe maitu akuoneire ku matiamahotire ku understand mona neire kirima-ini na hindio Abraham indira erirwo atheceri agithi kuruta mwana wake amutheceri ehugurari oguo noguo nake Ngai ekire haria mutharabaini tondu Jesu athi gukua Ngai ni kwihugura ehugurie tondu ma separate ehugura onire maina agikukaribisha thiini wa thamaki riu koguo suffering iria ciothe ciekikaga ri na Jesu gukua mutharabaini ri hau tiho twahonokeire hau ni kurekerwo twarekeirwo mehia korwo Jesu aturekei akwiriire hau age kuriuka maina tutingihonokaga tungikorwo turi arekere mehia andu matari ahonoka aya ni tiriro hau ni tondu ni ugutheria wegega gukira uguo ni tugucoka hau na mwiruri no ukorwo ugitwariria Facebook twe Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya. Kiuria giothe gikorwo kire na kio no igura turagitwarithania hana Pastor Kim na ni atwira ni tarita ria keri Kristo arutirwo igongona ndikana hau ni uri waigua ni enda haigua muthe no wega gwitikira no wega muno ngoro gikumenyithia twakabura Joseph ni arakumenyithia o tiga ni tha ici turario horo wacio ri tutingituraga na tutingitario ria tutario muthenya wa muthi nigetha wamukire rugambi ruru thimu-ini yaku rwatiganitha rwa kabura Joseph thie thimu-ini yaku hinya *811*502# *811*502# wamukire rwimbo ruriku Tiganetha cia munyumbi
ndakugeithia njitagwo Wakabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye star 811 star 502 hash o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 502 hash rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku thengio ũrathimwo nĩ Ngai onawe manotha waiguĩrĩirwo warigaya werũ nĩgĩte mwene nĩũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Oh yes, na warikia kwamukira rugambi rugo rugikumenyithia nao West Hill Shelters Limited ani dia uma amigoda na broti ni maragwitira broti kuria Juja Farm ni Kiambu County 70/100 na riganite na the primary na secondary broti ici kundu kwina mai na thitima mathukuru mekuo na thibitari na niguthite na mbere kwina ngari cia kuiwa muingi na ni kuratanywo gukũ barabara nene the Great Eastern Bypass thogora wa broti ici no ciringi 300 kwina marĩhi ma kahora na mena title deed kuona broti no ro muthenya na hatire marĩhi ni tondu horo makiria mahurire kwitukira 0727 200 100 0727 200 100 kana 0724 890 202 0724 890 202 kana macera wa bicini cia kuria Roido Town Egituaba Plaza 3rd floor room number L20 kuriganira Fengia Cooperative Bank kana Juja Farm Center building gorofa ya mbere West Hill Shelters Limited marakwera invest today for your better tomorrow. Thank you muno makiria na ngoro gikumenyithia tukeinekereria ndina besha ciringi 100 ndagika nini ciukite ndagika ta 10 nigukorwo gikunegereria ciringi 100 tengera thimu-inĩ yaku ro riu M-Pesa-inĩ yaku M-Pesa pay bill number wikire na beo 429393 429393 account ni mwarega kiugo jaza utuma 100 ni ukwihotana ciringi 100 pay bill number 429393 account ni mwarega kiugo jaza utuma 100 nawe wihotanira ciringi 100 ndagika ta 10 ciukite tugithie na mbere na gutereta na pastor Kim tukorwo tugikiura ni horo wigie Easter maundu maikarite atia undu mweru ati mutharabai-ini tiho twahonokeire tathi na mbere kuma hau oiga mutharabai-ini tiho twahonokeire tuga haria mutharabai-ini niho tuhairwo mehia maitu hau ni kuoherwo tondu wa riri Jesu ri okite eigongona tene andu marutaga ng'ondu magaita thakame mehia mao makororo no Jesu okire agita thakame yake aita thakame yake ri na nigetha mehia maitu moherwo tene ona tene ti kwororoyo na Biblia kauga atiriri Ngai akiuga ndakaririkana mehia maitu ri ona ri no Jesu kuriuka hau ni horo witu ri tondu korwo Jesu ndariukire tondu tuigwite andu aingi muno makwite na ntwanaigua andu aingi muno manariuka na magakua ringi no korwo Jesu ndariukire ithu tutingire muoyo ucio ni undu wa mbere na tutingire ucamba wa kumbura Jesu Kristo na tutingire roho mutheru koguo horo wothe wekikire thiini wa hindi yo ya Easter ri undu uria wari munene muno ni Jesu kuriuka tondu thiini wa Romans 4:25 wa 25 yuga atiriri ati we ni aneanirwo akineano na ndika ni gututhomera muraini ucio Romans igana 4:25 ona ni guketana yakwa Romans mirongo gutire inya mirongo iri na ithano niguo uiga okay na riko kamuraini ka muico owe waneanirwo ni undu wa mehia maitu owe Jesu tajiririe kamuraini kau kahe iguru gatwe divorce okay kegicoke hau iguru no aroma inya kwambiriria muraini wa 24 aroma no amenya rimwe tutimenyete aroma inya Romans ni githungu aroma ni githweri kabisa na riu aroma tukimigweta rimwe henanaga na maguta matago sweet aroma aya reke thome okay no ni wandikirwo ni undu witu ona ithui amu turi tuagwo athingu ona ithui aria turi koragwo twihokete ucio wariukirie Jesu mwathani witu oime kuri ari akuo owe waneanirwo ni undu wa mehia maitu na akiriukio nigetha tutuo athingu no igua ati Jesu aneanirwo ni undu wa mehia maitu kuneanwo agiteswo kuneno danega he was delivered he was given akinengera no ateswo
onio ruo onio thina ni tondu tu wa mehia maitu nigetha a deal na issue ya mehia na nikyo njugaga atiriri ni uru muno gukorwo ukirutwo uhoro wa ati uri omwehia na ni wahonokire wagiru ni kurutwo uria wi muthingu tondu mandiko marauga atiriri aneanirwo ni tondu wa mehia maitu koguo issue ya mehia Ngai akindiru nayo na akeheria agicoka akiriukio ni tondu wa uthingu witu kiugo kiu kihuthiritwo hau ri andiki a Gikuyu ni mateire kiugo kiria original matiagirwo ni kwandika uthingu tondu uthingu ni righteousness magirwo ni kwandika kiugo gitagwo na Githungu justification Githungu kiuga he was delivered for our iniquities and was raised up back for our justification na neo gwenda kwaria gitumi kia Jesu kuriuka Jumatatu ni ithu tutwike justified gutire kiugo kinene thiini wa thino ta kiugo justification justification ni kuga atiriri maina kihumo atiriu Ngai ni ariukia Jesu nigetha we utwike acquitted ni kuga atiriri nduri wehia ndwihagia na mehia maria mothe urehetie ri you are not guilty no nyita nduri gutwirwo gwa cira na niho kiatumaga tondu wa kuriuka kwa Jesu twaiguithanio hamwe nake gutire mundu wi thiini wa Kristo wagirwo ni gukorwo na condemnation gutire mundu wagirwo ni gukorwo thiini wa Jesu atwahunjirio kaigwa I am so much condemned tondu tha cia Ngai cirehanagiriria kwirira wagirwo ni kuigwa atiri na mandirathia na njira njega ukanjia kuigwa gucenjia mithire yaku uria utarekaga wega ugacenjia ni tondu ni watwika acquitted koguo Jesu ni aneanirwo Jesu ariukire atia undu ucio niguo wa bata muno twagirwo ni kurongoria tondu gospel ya Jesu thiini wa indo ithatu gospel ya Jesu kindu gitagwo atiriri death gukua burial and resurrection gukua kuriuka na gukua guthikwo na kuriuka gukua guthikwo na kuriuka Jesu kwa haria matharabaini ri atigire atuninira mehia aikuruka kwa ngoma ri akendiru na shaitani tukinyerero hau tutigire ha aikuruka kwa ngoma na tumenye ndiguga agithia ati agaitunya ngoma masafi tukinyerero hau nigetha twambe tuikirie tuguko tugicokereria ndagika nini Ngai cia ithare urenge West Hill Shelters Limited diami goda na broti maragutira broti kuria Juja Farm Kiambu County 50 by 100 iriganitie na the primary na secondary broti ici kundu kwina mai na thitima mathukuru thibitari na ceceni ya vrithi kundu guthiite na mbere kwina ngari cia kui wa muingi na ni kuratanywo gwo barabara ni ya the Great Eastern Bypass au domwe na wabici ya county broti ici no ciringi 300 kwina marei ma kahora warikia kuriho kanegererio title kuona broti no ro muthenya hatari marei kimahurira thimo kwetukira 0727 200 100 0727 200 100 kana 0724 890 202 0724 890 202 kana macera ofisini cia kuria Ruiru town Egetuaba Plaza, third floor, room number L20, kurigania Fegea Cooperative Bank, kana Georgia Farm Center Building, gorofa Yabre, West Hill Shelters. Invest today for your better tomorrow. Tuikirie, tugucokereria na kimajika ya ciringi 100. Kameme TV. Oh yes! Kiambu migunda yendetio ni kuinikirira irainikirira no he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm Kiambu County kurigania na Athi Primary na Athi Secondary guku kwina bara njega biu ngari cia ukui wa muingi mae thitima thibitari na police post Greater Eastern Bypass ni kueragera na ofisi cia county government ni kuirakwo na thoko ya muingi 50 by 100 ni 300 na ciena red titles na no urihe na installment na broti ne omuthenya gutari marihi macerere Ruiru Gituaba Plaza gorofa ya gatatu L20 kurigania na Cooperative Bank Juja Farm to the Center Arc Building first floor thimu na 0727 200 100 kana 0724 890202 West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow.
Synagogue of Hope Church Kasarani ni marakomanyithia ati o muthenya wa Sunday ni marikoragwo na ibada thiini wa Kameme TV kuma thaa 4 rucini o nginya thaa 5 na service iyo ĩngĩ igacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada iritongoragio ni Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wigwa kumucie kuhitukira Kameme TV o muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rucini. Karibu kwa Haulo. Ino ni thoko nene na huthu muno Kenya. Igira thoko ya Haulo uhonoke mbeca nginyagia 99% hari indo ta thimu, TV, nduthi, gari, laptop na ingĩ nyingĩ. Twikomwe wa ndeto ino njega. Auction ino ihingagwo muthenya. Bid o riu ni uhuthu ta ABC. O riu ingira paybill ikira 777892. Account ikira kindu kiria urabidira ta phone, TV, laptop, bike, urumanĩrĩrie na bid yaku. Ha amount ikira ciringi 20. How low can you go? Bid, bid, bid. Karibu muno mwiroreri witu wa Kameme TV. Goko ni kuo gwa Kameme TV muthigi wa rorere. Kibindi ni kiria wendete muno muthenya wa Juma gitagwo cia reggae. MC Ghetto China bad like 90s dancehall. Rafu dikoragwo de nyiki tukoragwo twe mtu mbekse. Ghetto China ZJ Pasweri. Yeah, ulimano like King Selassie ija. Kamari to mako itagwo ZJ Pasweri no atumenya uria twikaga muthenya wa Saturday. Twe na muduri yobi. Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man. Juma kumaga loginya alfamu wajani Kameme TV muthegi wa rorere kama staka gakurumia left side the heavy man. Times are getting clearer. Ngatho cia mwanya ngonyitio geni ro rege tugithii na mbere na kwarania Pastor Kim turari horo wigie Easter ni kuga atia na twakirwo haria mutharabaini haria niho mehia maitu magithireire ukwenda hitene tugwicokereria ne tugo tukinyitana nake kaida gatakirico nigetha akorwo agitumenyithia no twatigira haha ha masafi maya moirwo magikuria kwa ngoma Jesu akiharuka kwa ngoma athire gwika atia Nyabe ngunegereria ciringi 100 kimanjika kia 100,000. Nyabe ngunegereria mbeca ici ngukwiritio thimu-ini yaku. Paybill number 429393 account name Jazo tuma 100 no muhotani. 0114 115 Peter Mwangi. Mwangi kwa rotia? Mwangi vita. Kwa rotia? Wetu fetoro tamuruto wa Jesu. Mwana oliko Vita hello we mwana oliko no horia TV yaku nigetha tuiguane ndo akomera weko ndibona mwana muranga kere mucie ko imura turi avana etiga gaturiko gaturi kyaro gaturi akere mucie githio kenjira ne gaturi mwana oliko menyeka ne ngoinu kwa muthi wakinyere mama yeah hadwete mahua-ini hadwete mahua-ini ni kwa utana kinya kaweru utana kinya kaweru kome kwa musie ni ndagikena ni gukigua umuthe 100 ni wokuria ni wehotania ciringi 100 100 na ni urathikiriria muno riu ni watuma andu agwitu gaturi merwo ni methikagiriria we okay na riu kuma hwa-ini ri ni gicagi riu ni mucie riu ni ate wikaga kuu na mbeca icio uratanya gwika atia nacio 100 okay
nĩguo wĩkĩra mũno mũno. Thengio mũno. Nĩngũka hau mahũa-inĩ ngũrũgama oro hau hĩndĩ ĩrĩa ngũkĩoneka ĩ. Makũĩ atĩa mũno kũu? Na kũu mũno magwĩtaga atĩa? Kũu manjĩtaga Fita. Fita. Fita wa mũgũnda. Fita wao? Ate Fita wao? Fita wa mũgũnda. Fita wa mĩgũnda. Nĩ tondũ ngĩpaya mũkũmũra Thengio Fita. Nĩ tũngĩathianga na mbere no nĩ ũrethikĩrĩria mũno TV-inĩ. Nĩ ndakena mũno makĩria gũkĩigua kũu mahũa-inĩ gaturi. Fita wa mĩgũnda ena ngiri igana rĩmwe no nĩ ciake mũtigakĩmũria mũno. Na Vita ũkĩmenya harĩa ũgĩciroria itigagĩthire na weekend. No wega mũno makĩria. Rĩu ndatigwo na ciringi 60,000 iria ngũnengereria mũndũ witũ wa mũthia agĩkenerere Easter yake na njĩra ya mwanya. Nĩ ngũcokereria 60,000 twabe tuthiaga he Pastor Kim tukorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa gwagĩthire na mbere akĩharũrũka kwa ngoma. Handũ hau nĩ handa kũhamenya mũno no nĩho hega tondũ Jesu arĩkia harĩa mũtharaba-inĩ rĩ augire it is finished. Andũ aingĩ maugaga mothe nĩ mathira. Auga mothe nĩ mathira rĩ andũ aingĩ nĩmatimenyaga nĩkĩ augire tondũ augire atĩrĩrĩ kwĩ mehia marĩ mĩthemba. Mambere nĩ marĩa mokire nĩ tondũ wa Adamu tondũ wa Adamu nĩwe warehire mehia thĩinĩ no kĩrĩa no nake mehia makarĩ matiamenyekaga. Mutha akĩrehe watho tũkĩmenya mehia. Koguo mbere-inĩ Adamu onekĩtwo rekĩte andũ arĩa matũraga nginya Abraham na Hau mehia mokire kũmenyeka nĩ mehia nĩkĩ atĩ gĩkĩ nĩkĩo mehia kana mahĩtia nĩ tondũ wa watho ũrĩa wokire na Musa. Na Musa akĩandĩka maũndũ maragia kinyume na ithuĩ against us. Na Jesu maũndũ macio mothe amabutĩire harĩa mũtharaba-inĩ na akĩmanel marĩa mothe na nĩkĩo augire it is finished. Nĩ arĩkia kũhingia watho ũrĩa waigĩtwo nĩ Mutha. Mawatho macio mothe nĩmo atharirie. Ũrĩa ekire nĩ kũmahingia. Nĩ kũmahingia. Namo marĩa mothe marĩtie igũrũ kinyume na ithuĩ rĩ akĩmatharia kũringana na ibuku rĩa Korintho. Akĩmatharia mothe na agĩcoka akĩmanel kũringana na Kolosai harĩa mũtharaba-inĩ na akĩonania ahotanĩte. Auma hau rĩ Saitani ti mũndũ na ndarĩ nyama na mahĩndĩ na Ngai ndarĩ nyama na mahĩndĩ no nĩoete mwĩrĩ wa mũndũ nĩgetha ahote kwĩndiru na maũndũ macio acoke acemanie na spirit ĩyo ĩtagwo Saitani na yo Saitani acemanie na spirit ĩyo ĩtagwo Jesu. Na tondũ mũndũ nake ti mũndũ nĩ roho wĩikaraga thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ what happened andũ arĩa othe makuaga mbere ĩyo Jesu atakuĩte na Jesu ataikũrũkĩte kwa ngoma rĩ nĩ mathiaga kũndũ kwĩrĩ mathiaga paradise kana mũndũ agathiĩ jehanamu. No jehanamu rĩ nĩ kwarĩ na event ĩngĩ Jesu athiaga. Koguo Jesu gũka gũkũ thĩ okĩte kũ proof nĩwe Ngai wa mbere onwo nĩ araika tondũ Ngai ndarĩ onwo nĩ araika. Na ũngĩthoma ũhoro ũcio no ũkorio thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo tondũ Timotheo augaga atĩrĩrĩ atĩ hatarĩ ũndũ wa nganja rĩ Ngai nĩonithanirio mwĩrĩ-inĩ akĩhunjio kũrĩ ndũrĩrĩ akĩonwo nĩ araika. Koguo rĩrĩa mbere kuonwo nĩ araika agĩcoka akĩoya agĩcokio riri-inĩ. Are you getting? Koguo hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo ekaga athiaga gũkũ Galili Kapernaumu Kaisa Filipu maũndũ macio mothe rĩ hĩndĩ ĩyo yothe rĩ he ũndũ ekaga. Ũndũ wa mbere nĩ kwĩyonithania kũhunjio kwĩ ndũrĩrĩ na kuonwo nĩ araika acokio riri-inĩ no ndangĩoirwo acokio riri-inĩ atakuĩte na agaikũrũka kwa ngoma. Rĩu arĩkia harĩa mũtharaba-inĩ rĩ event ya mũtharaba-inĩ yathira rĩ athira event ya kerĩ. Event ya kerĩ rĩ ĩno ndaugaga it is finished rĩu athi bara na bara ĩno kwa ngoma rĩ nĩ kũgwathia maroho na nĩkĩo iguaga andũ angĩ makiuga kwa ngomi nĩkĩo athiaga kũu nigetha athi oke na maroho marĩa mohetwo tondu mundu akwa athi aikio jehanamu kana athi paradise agatura ahinyĩrĩirio nĩ Saitani no gatagati hari na mukuru kũu na kwathire thikũ ithatũ na nikio gatumire kare thikũ ithatũ tondu no kinyagia facetire kũndũ gũkũ gũtatũ no kinyagia facetire kũndũ gwĩtagwo paradise Paradise nĩ ikenero nĩ kũrĩa kwarĩ Abraham na nĩkuo gwathĩte mũthĩni wa Lazaro na andũ arĩa angĩ marĩ ega ta Daudi andũ ta Rahabu andũ ta Ija andũ angĩ arĩa rĩu acio a Jeremia Musa athire mũno Musa gũtirĩ mũndũ biruga atĩrĩrĩ Musa kwa kĩimba gĩake rĩ nĩ gĩatharanirwo na gĩatharanwo rĩ
muraikore warugamite mwena wa Ngai amwirire atiriri shaitani Ngai arogukuma na nginya gugithimwo mawega makihota mauru mutha akioyo ni araika koguo ni kuonania atiri aigirwo mwena wa paradise na kire gituma tuone Musa akiri mwena ucio ri ni tondu ni aumireire Jesu kirima-ini mena Elija tondu nio maratie uhoro wa Jesu na nio marite na ke mutha niwe wandikite watho-ini uhoro wa Jesu na nikio Nathanieli augaga atiri thiini wa ibuku ria Johana 1:13 wa 13 hau uguo ati ni tuonete uria wandikitwo mandiko-ini ni Musa mawatho-ini ma Musa na akari uhoro wake ni enabii ni tumuonete. Imagine ukiwa ni wonete kire kiandikitwo ni Musa na kire kiandikitwo ni enabii na ni miaka mingi muno Filipu niguo arero Nathanieli riu ri in the process Jesu athi kuria ri thiko icio riu ugo matuko matatu thiko ithatu ri thiko ya mbere yari paradise makigea na gikunguyo kinene muno na nikio thiini wa Kolosai yugite tiriri ati nake ni akunguire na kionithania gikunguyo ahotanite mutharaba-ini gikunguyo kiu gekekire paradise mari ke gikunguyo kiu first day ri moyanire othe magithi nginya mukuru-ini othe ni kuga atia ari othe mari paradise magithi nginya mukuru-ini mukuru uyu ndungiakirire na ungithoma Biblia Jesu ni ugatiriri he gitonga kia Lazara giathire jehanamu na Lazarus agithi mwena uyu ungi na gitonga giacuthiririo uguo ri gikiona muthini githuri-ini kia Abraham na gikimenya Abraham na gikimwira Abraham ikaoguo guku ni nyonire ruo na kwina thina na kwina kigiriko na kwina ruo ira muthini ucio otati ahutithie tu matati gatataga tondu guku ni yuhirwo akirwo gatagate gaitu nawe ri tutingihota tondu gatagate gaitu nawe hena mukuru munene muno na ndungiringika ithu tutingihota kuringa na ndungiringa ungithi thiini wa ibuku ria Amos ni aragia horo wa mukuru ucio ikauga multitude and multitude of the multitude of people and the valley of decision dirina ngiri ciandu ciari mukuru-ini ucio aria mekure matingihota guteithia tondu maramamenya aya matingihota gukira mwena uyu mundu ngihotire gukira mwena ucio ri no Jesu Kristo na nikio Jesu athire mukuru-ini ucio athie ri power iria yatumaga andu aya matingikira na matingikira ri igithira yathira agingira jehanamu na ku jehanamu ndathiaga ni tondu wa kindu kingi athiaga kugira cabi tondu Adamu hindi ria aneanire uthamaki kana hindi ria aneanire riri kana hindi ria aneanire uhotani anengera shaitani ona kigeria Jesu ndamwitigagira amwiraga atiriri amotorire gathuru mundu-ini akimunia moriri mothe mathi na mothamaki akimwira atiriri indo ciothe ni hetwo na ni no he mundu wothe ngwenda. Imagine becete ndiramaka ukarigwa atiri arutite ku na Jesu niwe wahete mundu no Jesu okite Adamu yake ri no tia riu ri hindira Jesu aingirire kou ri agiraga kiria kwa ngoma kuria shaitani ari agiraga kiria mundu atunyitwo tondu gitiari mwena wa paradise kiari mwena-ini wa kundu gwitagwo jehanamu na ingirari kuringana na Kolosai ni ageririe kuinamio tondu ni aregire kuinamirira tondu ngeingirire ku amba kuinamirira shaitani utanacoka kunyaririka wau ni aingira ni aregire kuinama Biblia uga akeinamio ainamio ri Biblia uga atiriri agithrew himself that is Kolosai 2:25 agicikania agicoka kira shaitani rehe cabi agitie shaitani cabi etie shaitani cabi ri it was the third day na kwari Sunday kiria gwikite ri Jesu ndariukire Monday ariukire muthenya wa thabatu na tungirora wega muthenya wa thabatu ni uriku ri Sunday ni kwanjirio ni Roman Empire twabe tukinyoro hau Pastor Kim ni atunya na masafi uga ni ndararia ku rigi amba ainamio akigeria kuinamio dainamire akikania daimon ucio na kira shaitani rehe cabi arehe cabi niho akinyeire shaitani mutwe tore mandiko maugite kuma ibuku ria Genesis na Ngai akira mutumia akira nyoka nawe mutumia uyu mbeo yake nega gukinyanga mutwe hau niho shaitani ya paralyze thank you kinya oro uguo reke tukiambia na cia haha uguo nguraro cia Jesu Kristo niguo akabura Jesu gwa kuririkana ati hau niho maundu magirire na nigetha wamukire rugambiruru thiini wa thimu-ini yaku ni ukuhinyo *811*229# *811*229# wamukire rwimbo rwa nguraro cia Jesu niho twahonokeire na ni rwimbo ruriku Moyo wakwa wahonokeirio nguraro-ini
ndoro-inĩ cia Jesu ngarĩrĩraho akinya harĩa muoyo wakwa wahonokeirio ndoro-inĩ cia Jesu ngarĩrĩraho. Ndakwĩthia mwĩroreri njĩtagwo wa Kabura Joseph na ruo rwĩmbo rwĩtagwo nguraro-inĩ na nĩma nĩ nguraro-inĩ cia Jesu ciatũnyitithanirie na Ngai twarĩ andũ a gũthira twarĩ andũ tũhũ nguraro-inĩ cia Jesu igĩtũma tũtuĩke andũ kũrĩ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku no ngũheoe na gĩtĩo ũnyite thimũ yaku ũhihinye star 811 star 229 hash. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 229 hash. Nĩ ũkwĩgwatĩra rwĩmbo rũu na Ngai witũ akũrathime. Thengio mũno nĩ ngwenda. Harĩa muoyo wakwa wahonokeirio ndoro-inĩ cia Jesu ngarĩrĩraho. Yes, tugithii na mbere nete Jinlad Housing Development Company leo ni marakũheo fanjerũ ya kĩmera gĩkĩ kĩa Easter mwena wa Gĩkumarĩ kilomita nini kuma Kamakis forfaini ya Northern Bypass. Brothi ciao nĩ cia 40 by 90 na irendio na thogora ciringi 250 na kuo na Georgia Farm brothi nĩ cia 40 by 90 thogora arĩ kuma 135. Kĩrĩma Mbogo nĩ kilomita nyinyi kuma taũni ya Thĩka mena brothi cia 50 by 100 na thogora arĩ kwambĩrĩria ciringi 135. Mwena wa Lemuru Mutarakwa Rwambũri mena brothi cia 50 by 100 thogora arĩ kwambĩrĩria ciringi 400. Brothi ici ciĩ kũndũ kũrakũra na njĩra nene kwĩna mathukuru polytechnics na thibitarĩ na barabara nĩ njega no ũrĩhe deposit ũikie ciringi 50 icio ingĩ ũrĩhe o kahora ũrĩhage 8,000 oro mweri nginya ũkarĩkia kwĩgũrĩra broti. Jinlad nĩ manyitanĩte na Equity Bank kũhotithia kwĩgũrĩra broti yaku. Namba cia thimũ wenda kũmakinyĩra nĩ 0742 81 9000 0742 81 9000 kana 0724 25 2828 0724 25 2828. Ningĩ ũmarĩria kũhĩtũkĩra no ũmacere wabici-inĩ ciao kũrĩa Thĩka Victory Plaza 4th floor room number 48 kana Gĩthũrai kĩa 44 harĩ igũrũ wa Millennium Petrol Station. Jinlad Housing Development Company Limited where plots are affordable. Thengio mũno makĩria tũrathiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na Pastor Kim Jaza ciringi 60 na nĩ mbeca citũ cia mũthia thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ mũthenya rũciũ tũtirĩ kuo koguo mũthĩ nĩguo mũthenya wa mũthia thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ Jaza athiĩ thimũ-inĩ yaku na ihenya M-Pesa pay bill number wĩkĩre namba ya 402 9393 402 9393 account nĩ mwandĩke kiugo Jaza ũtũme ciringi 100 pay bill number 402 9393 account nĩ mwandĩke kiugo Jaza ũtũme 100 na nĩ ũkwĩhotanĩra ciringi 60,000 60,000 wĩgwatĩra icio thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Tũkĩinĩkĩrĩria ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Jomodia aroiga atĩrĩrĩ niĩ ndĩraigua pastor tararia icio pastor araria ndĩraigua tarĩ thiomi itakĩrĩ ndaigua ũguo ũcio nĩ Jomodia. Nĩ nderwo ngũgeithie nĩ kairĩtu gegwĩtwo Akarũranyu twe mĩtambo-inĩ mũno makĩria na Triza Jabi acio nĩ amwe arĩa marathiĩ na mbere na gwĩtwĩrorera na reke tũtirihe nĩ tondũ wa mahinda maitũ no nĩ twambe tũcoke harĩa ya Matunya na Macabi gwathire atĩa Jesu Tunya na Macabi rĩ the only thing ndaikarire jehanamu rĩngĩ nĩho Ngai amũriũkirie na Ngai ariũkirie Jesu atĩa Biblia uga thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans 8 mũraini wa 11 atĩ angĩkorwo roho ũrĩa wariũkirie Kristo kuma kũrĩ arĩa makuĩte koguo Ngai ariũkirie Jesu na roho angĩkorwo roho ũrĩa wariũkirie Jesu Kristo kuma kũrĩa makuĩte wĩikaraga thĩinĩ wanyu roho o ũcio nĩ ũkũriũkia mĩĩrĩ yanyu koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo roho okire kaburi-inĩ ka Jesu agĩkora the dead body tondũ Jesu akua nĩ roho waumire ũrĩa warĩ wake ũgĩthirũ kũrũa na waumire wĩkĩ wĩ wa mũndũ tondũ Jesu ndathiaga gũtoria shaitani Ngai athire kũmũtoria mũndũ tondũ athire kũmũtoria ithenya-inĩ ritũ akuire ithenya-inĩ ritũ agĩthi mũtharaba-inĩ ndathire na thakame yake o hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũcio akunyanĩirwo rĩ no rĩa mĩtigire na mĩtigire kĩ Biblia uga o mũthenya ũcio akunyanĩirwo no rĩo atanakunyanĩrwo akĩoya gĩkombe akiuga ĩno nĩyo thakame yakwa ndathire na mwĩrĩ wake athire na mwĩrĩ witũ nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ Jesu mũtharaba-inĩ ambwo nĩ ithuĩ twambirwo nake
akua tugikua nake riu koguo akuire tari thakame koguo no kinya angiariukirio na ariukio na mwiri ungi utari na thakame na nikio ariukirio na roho mutheru na ni roho mutheru aikurukire agikora the dead body of Jesus Christ okimuriukia amuriukia kimuruta kaburi ri tuburi twandu aria othe bigutuka tuburi makari magana matano tugikunuka akioka na andu magana maigana ona akioka na andu aria makwite magana matano makari magana matano mandiko mawa makiri magana matano na makioneka thiko 40 Jerusalem kira mathiete atagutuka ai ni dinona aga moro rire Jerusalem tuge Jerusalem ta Nairobi ni monekaga mekiria megikomba makoneka ninge ni moneka na guko Nairobi ya rugongo ni moneka hapa Hiru ni moneka harogo not praise makona ira githiti Abraham na andu ni mama menyaga uria githiti Musa andu ni mama menyaga agikara nao thiko 40 na ikara thiko icio 40 ri hindi yo ni ahotire kumirira ruto no andu ngwenda gukwira Jesu ariuka immediately riu ariukire emuthinjiri Ngai uria munene na ha ni ho ngwenda andu manyite tondu indini riri ya covid andu ni marauria atiriri toguo andu marauga horo wa kanitha kuhingwo ndenda ndimere muthinjiri uria munene na the high priest kana high apostle wa witikio wao ni Jesu Kristo atona gugikorwo gutiri murungi na nikiugaga eri kana atatu haria magakorwo ni ngakorwo hau tondu niwe high niwe apostle munene wawe uria tumburaga riu ri Jesu ariukari aikarire atambatite tondu ndatwarite thakame tondu thiini wa mbere yo ri kwari thakame ithatu hari Ngai na imuthi no sturaga tuthi na mbere ihenya nigetha na icio ni tugaciona imwe ni ya mbiri niyo yari ya mbere ya mundu gwitwo thiini wa thi gutititwo thakame ingi iyo ni yathire hari Ngai kwanja kuga erihirio iyo ingi ni ya ng'ombe na mburi iria ciana thinjwo nigetha ciahororeria andu mehia ya gatatu ri yari ya Jesu Jesu aguthukiirwo ni nyina tondu akorirwo mugunda-ini nyina akimwetha akimuria atiriri muthuri tondu ndamumenyaga ni muonete haria muyite akimuria uretha ndo kwaria ri akimenya ni Jesu mandiko mauga atiriri je akiguthukira munyite akimwita rabi akimura rukahutie tondu ndithiite kuri awa haha ni hanyumanagia ariwe awa waku na ndithiite kuri Ngai ariwe Ngai aya ariwe Ngai wanyu thie wire my brethren aya hau ni ndanyitithanirio no thamaki uyu uguo thie wire ario a baba ni ndathie kuri Ngai owe Ngai wao na ni ndathi kuri baba owe baba wao hallelujah Jesu athiiri athite gwika atia athire gutwara thakame yake atwire muthinjiri uria munene hau ni hotwarire thakame yake iguru rigikira riakia aneana thakame akiheo ritwa inene kwiritwa kuri maritwa maria mangi mothe manetano andu mecira ni ritwa ria cancer ritwa ria corona Ngai tenetagwo Jehova Jire kuringana uria kuringana uria kumirira Jehova Nisi maritwa macio mothe Ngai akimakombaini akiuga ndekomenda ringi akiuga mothe damekira thiini wa ritwa rimwe ritagwo ria Jesu Kristo that why under the mention of Jesus no honoke and you can be healed amen no wega muno makiria tutigothie na mbere tondu wa mahinda na ndera kunagireria ndagika imwe na nigetha ugie horo na nigetha tukiarania twirigane mahinda mangi ndagika imwe ni njega muno tondu ndauga Adam kugweta turitwa ria Jesu no hone no korwo ringi watuona wi murwaru utakuigua wega utari muhonoku gwitikia Jesu no kumbura ati Ngai nyamuriukirie kuma kuri aria makwite ucoke umbure na kanua gaku no gwitikia ati Ngai nyamuriukirie kuma kuri aria makwite ucoke umbure na kanua ati Jesu ni mwathani we na weka uguo no wahonoka na ngikorwo murwaru ndauga uhone thiini wa ritwa ria Jesu ungienda kuginenyera kana kwaraniria nani namba yako ya thimu ni 0722 3375 32 0722 3375 32 Facebook yakwa ni Pastor Kim Kim na YouTube yakwa ni Pastor Kim Kim na ritwa ria Jesu ucio wariukirio ni Ngai rirokugitira reke hoere andu ndagika imwe ndaigwa kuhoya awa thiini wa ritwa ria Jesu bururi wothe wathe ni kugite kihana gukagia maundu ni twanyita migwata mothamaki mothe ma ngoma we wariukire kuma kuri aria makwite no gitwe hinya na wathani ni twarega gukua ni twarega kurwara ni twarega guthira ni twarega gutiga ciana citu andu aria twendete ona thu citu ni twarega itutige thiini wa ritwa ria Jesu na ni twaria muoyo thiini wa miri itu thiini wa indo citu ciothe iria irutinaragia wira antibodies citu ciothe ciokire na iruta wira munene ihinda-ini riri kwina ugwatithi ritwa-ini ria Jesu ni twanyina corona hinya no hoti wayo ona wa gikuo kiayo ritwa-ini ria Jesu Kristo ni twahoya na ni twetikia ugai amen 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 amen
Amen. Mwathani Jesu Kristo ni tondu wa mituda tondu wa ruo rurio irio mutharabaini ni twahona. Amen. Thank you muno makiria. Amen. Magithie muthuri wetu Kimani akuria mwena wa Kahuhia ndagithika muiria njethe tubego twa matunda njira twiho no wega muno ni akugeithia jana akirorera na undu ucio watutigiro haria iguru no ni tondu wa matha no turi gwita ringi nigetha turikie uhoro ucio ni muthaka muno na wina cama muno. Amen. Oh yes, no wega muno makiria ni hoto gukinyia na Pastor Kim ni tondu wa mahinda na ngoro gikumenyithia ati na ciringi 60 ni gukunengereria itana kiumira ndagika ta 30 uguo na ithano ciukite ngoro gikunengeria ciringi 60 no ri urabatara gukorwo gika ni na ihenya na yunayo uthie thiini wa thimu-ini yaku M-Pesa paybill number 429393 429393 account ni mwarega kiugo jaza utume igana rimwe ni ukwihotanira ciringi 60 paybill number 429393 account ni kiugo jaza utume igana rimwe wihotanira ciringi 60 tukiinikiriria muthenyo wa umuthi thiini wa ithari riria muthia no West Hill Shelters Limited anedia uma migunda kuria mwena wa Kiambu County ikuria Juja Farm mena brothers 50 by 100 na iriganitie na the primary na secondary brothers ikundo kwina mai na thitima mathukuru mekuo thibitari na ceceni ya Brithi guthiite na mbere muno kwina ngari cio kuiwa muingi na ni kuratanywo gukwo barabara ya the Eastern bypass the Greater Eastern bypass odumu na wafici cia thirikari thogora brothers ni ciringi 300 kwina marĩhi ma kahora na brothers na title deed warikia kuriho kanengererio kuna brothers no muthenya na gutine marĩhi kohoro makiria marithie kwitukira 0727 200 100 0727 200 100 kana 0724 890 202 0724 890 202 kana macera wafici-inĩ ciao Ruiru Town Igetuaba Plaza third floor room number L20 kurigania na fegi ya Cooperative Bank na Juja Farm Center building gorofa ya mbere. Invest today for your better tomorrow. Tuikeria ngicokereria tuthie matura-ini kwa hinde ri twabe twamukire rugambi ndagiko imwe. Dato ira meri ya me hango die